nakio no gigakomerwo gigakomerwo Saitani yakihingiriria niguo Sanbalati acio magiragia ruthingo rwa Bate riu hindi ndahonokire Ngai ngimwitia ngimwira tondu ndendete uini muno na kwenda nyimbo icio cia ndemethio icio Ngai ndukihe cia kungwicithagia nacio cia kiwoco ndahonoka ndathire guturia Maruhuru Park ngihoya Ngai ngimwita utuko ucio ngenda cio tuko ngigwa ngambeia kugio ne nyembo ndathi kwira mundu wiho murata wakwa ndaigwa nyembo igioka kiria wende kuguruka ugo muthio ni amakaga igwa ndi muini awi kuguruka ndaguruka udungi maundu mangi ona ndorona mekure mitaro mekure mitaro magaria kwiyukiriria menda iheo angi ni mainjinia angi ni atangaria angi ni ahunjia angi ni aini menda iheo nene muno angi ona ni atongoria no athi kwiyukiriria Saitani akamuringa niguo akabuthuka mundu akamwira heo iri agacoka mutaro njua kiubuthuki agacoka mutaro riu wacerithirio ne ngoma no ndangĩgiria Ngai akũrathime no nĩ gũcerithiria na iũndũ na raicio tanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Charles Kibogo andũ nĩ magwĩtaga mũkũrinũ ndemethio rĩtwa rĩu rĩaumire rĩtwa rĩu rĩaumire kwanja rita rĩa mbere ndatirwo kwa JJ kanitha-inĩ ma kanitha na no kuo gũikũrũkire volume 1 ndainire volume 1 ndathi kuina harĩa mbere andũ aku makiuga aina ta ndemethio makĩndua rĩtwa mũkũrinũ ndemethio karĩ rwĩmbo rũrĩkũ ainire kũu rwĩmbo rũngĩ rwĩragwo tigai kũgia Ngai ndenda wĩra wanyu wa gĩko tondũ ndarorire rũmĩrũthia mũciari tiga kũrĩra ũgĩtetagia Ngai ũkĩũragia Ngai ciũria ingĩ itarĩ magũrũ ũkĩrogaga na igũrũ hakuhĩ ũrute nguo ciana itirĩ na mahĩtia ciana nĩo itũkĩtie mũciari arekĩra nguo ingĩ ciĩna magerio na nĩarenda mwana wake atuĩke thigimaria mũciari arathiĩ ndũmbũrũ mũgithi na koinange na nĩarenda mwana wake atuĩke mũhunjia kũna tigai kũgia Ngai ndarĩ na wĩra wanyu ndarĩ naguo wĩra wanyu wa gĩko Ngai aigire agakinyĩria ciana waganu wanyu nginya rũciaro rwa kana nĩ kĩnyũmũra caya rwĩmbo rwega rĩu acio makĩiga ũcinda ta ndemethio rĩtwa ndemethio rĩkiuma hau na harĩ rĩtwa rĩngĩ wĩtagwo ta tũtarĩrie rĩtwa rĩrĩ rĩngĩ njĩtagwo nĩ rwĩmbo ndokire naruo rwĩ volume 6 na no Ngai wanjikũrũkĩirie roho nyau ya Ngai na ndikikaga nyau ya Ngai naguo rũngiuga atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreta mũndũ nyau ambaga ũgĩkama thabu no wĩcirie nĩ kũmũruma gĩkorwo nĩ kĩrathimo niĩ ũranyonaguo ũranyona niĩ ndĩ nyau ya Ngai guoya wakwa nĩ wa kanyau ndũngĩnyitwo nĩ mathĩna na ngera andũ atĩrĩrĩ wandora na maitho ma mwĩrĩ ndũkona nyau ya Ngai no wandora na makĩroho niĩ ndĩ nyau ya Ngai wenda kũnjĩta nyau ya Ngai na ti wa mũndũ na ndũkanjĩte ya gĩthaka niĩ ndĩ nyau ya Ngai ona wona ngĩgoca Jesũ niĩ ndĩ nyau ya Ngai ona wona ngĩmwambararia niĩ ndĩ nyau ya Ngai ona ingĩhakwo rangi ũrĩkũ atĩ nĩ ngũnyarirĩke no ta kũhaka nyau rangi niĩ ndĩ nyau ya Ngai Nĩguo ngĩrora na maitho ma mwĩrĩ no hĩngĩcwo mũno nĩ rwĩmbo rũu tondũ nyau ngĩmĩkomia no mĩake rangi ndĩnyitaga ũmĩake gĩconaga rĩu nani ndaguo ona ũngĩngomia thĩ ũgake rangi wa mathĩna wa ũrogi wa mĩrimũ ndũngĩnyitĩrĩra kaguo gakwa nĩ kanyau ngĩrĩkia nĩ nyendete ngauga atĩrĩrĩ kĩrĩa itarĩ ya no ndĩa no kanyama na karia na kũgoca Mwathani na nyĩmbo na parables na thimũ nĩguo nyĩmbo ciaku nĩcingenagia mũno rĩu andũ makiuga rĩu nyau ya Ngai rĩu yokire na gĩthemba kĩu nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ ũrĩ waina rũgakenia andũ mũno rĩu rwa volume 1 ndainĩte rũngĩ rwagwo atĩrĩrĩ airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai no rĩu nĩ ta nderira marakenia hunjia mũndũ arekĩra kamini na geceta mbere mũhunjia thimĩra ciero akanjia kũrikĩra ũguo ũkoraga ũcanganyĩkĩirwo wauga umbũria thama
ukonaga muhunjia na uguria kuguũrĩrio ũndũ ũtonyire kĩ nĩ kuona ũndũ rwĩmbo nĩ rũma nĩguo ingĩkora kĩũndũ rwĩmbo no kuma rumaga rĩu ĩyo ĩ volume 1 tu nĩyo tiga igwĩtua ngware ĩyo ĩna ciringi 3 nĩyo ĩtagwo ngĩta Ngai 4 nĩyo wachafua bibi na mapenzi usive moyo harusi ya Satani mwanaume kuwa mwanaume waganga na wachawi Mungu linitoa bali madhara karumaido niguja changa hiyo nyingine sana githori 5 nayo niko misi Ngai mathogothanio ma ngoma ĩyo 6 nĩyo ĩna nyau ya Ngai Ngai 10 na nyĩmbo nyingĩ mũno ta mũcuba Ngai na rũngĩ rwĩtagwo roho wa nũgũ nĩ nyingĩ aya nĩ gũtũtarĩria ũhoro wa mũcuba Ngai baadaye no thaa ici rĩ ndĩrenda twambe tũigue rwĩmbo rwĩtagwo ciringi ĩno twĩre ciringi nayo nĩkĩ yekĩte ciringi tondũ rĩrĩa ndarĩ muono nĩ ndamenyerete kũborwo nĩ aboragwo na njĩra ĩtagĩrĩire rĩu ngĩra mwathani atĩrĩrĩ ciringi ĩno mwathani wandathimire nayo reke rutage wĩra baba ũrĩa wagĩrĩire ũraga bisarata rĩrĩa ndarĩ kwa ngoma na rĩu ndĩ kwa Ngai kwĩna ngũrani nene tondũ ciringi yakwa nĩ kũrĩa na kwĩhumba twĩna nyina wa maina na gũtungata Ngai na rĩu ciringi nĩ tarĩu nĩ ndutagĩra andũ ira ngamĩra kuma ndoka kwa Ngai nĩkĩo mwarauga atĩ hana kamwana na mĩaka mĩingĩ mũno niĩ ngĩnyua karia kana gathubu thome kiugo kĩa Ngai njikũrũkagia na nyina wa maina wakwa Ngai gũtiratha Ngai gũtiratha rĩu ciringi ĩyo kiuga atĩrĩrĩ rutaga wĩra to tĩgũthiĩ kiumbũthũki-inĩ tĩgũthiĩ maũndũ-inĩ matarĩ mega rĩu ngĩruta rwĩmbo rũu sawa reke tũigue rwĩmbo rũu rwĩtagwo ciringi ĩno mũndũ ũgwĩtwo Toto mwena ũrĩa ũngĩ twĩkĩrĩra rwĩmbo rũu rwa ciringi ĩno tũikĩrie nĩ tũgũcokereria ya rũu rwĩtagwo ciringi ĩno na nyĩmbo cia Charles Kĩbogo nĩ njega mũno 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 ngamba gũthomera ndũmĩrĩri cigana ona mũndũ ũgwĩtwo Charles mũrĩa tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na ndereti mũndũ ũrĩtwo Joy B nĩ wamũkenia mũno Bia Kĩbogo no mwĩre rũu rwa airĩtu nĩ rwa njoya yani nyĩmbo ciake nĩ funny ciothe athekete mũno atĩ ndamuonaga kwa Pastor Maina OTC ndauma kũndũ gĩũka kũu good ũcio nĩ Joy B haya mũndũ ũyũ Samido DJ Serious araiga mũgeni ũcio ena nyĩmbo njega mũno mũgeithie haya no agĩthiĩ ũndũ ũngĩ ũretwo Kadi G mũndũ ũgwĩtwo Besh mũndũ ũgwĩtwo Grace Gitonga araiga atĩrĩrĩ okay nĩ he rwĩmbo rũu kũmũkenetie hau no anjĩra ngũgeithie haya hena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo wa Njĩmũ na mũndũ Monica Kahagi thengiũ mũno nĩ gũikara mĩtambo-inĩ haya mbere ya mahũa asante sana Grace wa Naivasha ya kũgeithia mũno ndeithĩria mũkũrirwo ndemethio nĩguo araiga nĩkĩ mũtumia wake atarĩ mũkũrinũ ndiũĩ kana mwona rwĩmbo-inĩ kũmũcokeria okay aya sawa nĩ ũkũmũcokeria mũndũ ũngĩ ũretwo mũnene mũrasta akanjĩra ngũgeithie mũno na andũ angĩ aingĩ rĩu rĩ tanjĩra atĩrĩrĩ kana ũkwamba gũcokeria Grace wa Naivasha akũria nĩkĩ mũtumia wake atarĩ mũkũrinũ na tondũ nĩkwendete ona niĩ gũkũria tondũ he handũ ũtũheire karũgano ndaigua ndĩciragia kwanyu andũ othe nĩ akũrinũ he handũ rĩu watũhe karũgano ũrĩa wahonokire rĩ ndaigua nĩ ngũkũria kĩũria ndũkĩnyitithanie na kĩu we watuire itua rĩa kwahakĩre mbanĩki tondũ nĩwe watuĩra itua rĩa kũhonoka nĩkĩ gĩatũmire ũcagũre ũkorwo wĩ mũkũrinũ gwitũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũkũrinũ nĩguo tiga niĩ na kĩrĩa gĩatũmire ndue itua mũthenya ũcio ũrĩa ndathomire kanitha igĩrĩ tondũ ũrĩa wanjĩrire tũkahonoke anjĩrire atĩrĩrĩ nĩgetha tũhote gũtiga njohi ici tuthi tũnyue mũndũ ikombe ta ithatũ cia cang'aa tũgucie thigara bagĩtimba tũgucie thigara ta 10 twĩre mwathani haleluya nĩ twatigana nacio
ngimwa to ndana kora crusade ndimure ukahonoka ngagwa igweka uguo ira ndiranyuita gwa iyo ne okay eko njigana we nyua ngimuikaria anyua na ngimwongerera ikombe riu tugithi kanitha ena ikombe ena ikombe ithatu na thigara ta ithano ni atigana nacio riu era mwathani atigathi kuhonoka tugigithie kanitha-ini ukiino worship mundu ngiona njia guconga nja ati ndu gitwarithagia hau kimwindo njie tondu tugere kuu twira mwathani twatigana na indo nja hihi wethia na mbere kana mbere igirire ngithi na mbere ndi naiganira kanitha ucio ngiringa o kuria bahati he kanitha hau he kirabu ndanyua gwitagwo Horizon Bar yetagwo Muthamas Corner bar na Horizon Bar nä gä thiagwo må no nä ni no ndio ndanyuaga ndaikaragä gä tä gä tagwo Sinatabu Sinatabu nä haha wä igå rä u nä ndonaga akårinå mwena å rä a tondå babararami nä we hakanä tie akårinå na kä rabu rä u ngiuga atä rä cia rä akwa rä kä nyoni atä rä rä he å ndå ndarathä te ngenyua ngiuga nyona akårinå mahana raikai rä u niä nä ngahonoka rä u nä akårio thutha wa mä aka ta 20 kiuma kanitha ũyũ ngĩthiĩ kuo njereirwo mũno tondambire ũthomo ũyũ nginya thaa thita ngĩthiĩ kũu ngĩmera niĩ ndĩrenda kũhonoka ngĩũrio oho kĩremba na ngĩmera ndanyuaga harĩa ndarathaga mũkĩra ũrĩa ngĩmonereria no ndona akũrinũ marĩa thaka rĩu niĩ nĩ hono na rĩu gĩtũmi kĩahonoke njohwo kĩremba andũ arĩa twanyuaga nao na maũndũ marĩa mothe ndekaga na tingĩetĩkirie mangĩambire kũnyuithia nginya na kĩongo ndagera andũ maganja we nĩ wana wĩna nguo makanjĩtĩrĩria nĩgetha metĩkie ndatangatha ngiuga njohwo kiremba nigetha ngagera kurio na muthenya uria ndohirwo kiremba ngayukagera kuria wothe nyuaga ona ngĩingĩra kĩrabu ngĩikara thĩ makĩnjĩra gũra kũgũra nĩkuo kũru nĩ ũnyue no ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩũria hunjia harĩ ũndũ ndĩrekire nĩgetha andũ manyone ndĩrathakarire na kĩremba ndaingĩrire irabu-inĩ ngĩmeraga manyone maranjia atĩ gũra ũru nĩ ũnyue nĩ ndĩrahĩtire tondũ ndĩragũrire ndĩramĩoca ũndũ manjia ti wega wayo kumahunjeria maume kuo na kuira fikia kuingira ndiye no menyo na ningemera ni ukena ngenete ndenda amone ngugera kundu guothe ati makiuga ndaguruka tondu kwa mweri wa 10 na unde na miaka 10 uguo kuma rukiremba giki mutwe na honokete makiuga ni mutumia thi wetha ndiagire mutumia ndeta gwitho wa canga ati makiuga yundu nyingi ni kuhara na ki no ngai akindurira ngitamura rwimbo ngai nake gwikira gondu ukamakiria ngitamura rwimbo ngiuga nie ndahonoka manjĩrire nĩ kwĩhitha akiuga ndathiĩ gũcaria tumia na itũmi nyingĩ ndahonoka nĩ mathĩna na kũreheragio kũrumwo njoke na thutha ngĩra andũ amba wĩrute kĩhuti kĩritho rĩaku tiga pang'ang'ano tige ndeto cia ng'ania no menyo kĩaria unagĩre kanua ithĩgĩ tigana nake mũtuanĩria rĩ muoyo gĩcomora rwĩmbo makĩria ngai nake nĩ akũrehaga cira yaũkĩria thũ makĩhea wiki na kĩna kũu guothe na nginya haha ndĩna mĩaka rĩu makiuga ai ũcio nĩ atobora nĩ atuĩka mũini rĩu kĩremba ndohwo gĩthero-inĩ rĩa mũtumia ndauga kana nĩ mũkũrinũ ngai akũwe kana nĩ mũndũ ndena bata na mutumia ndiacaragia rĩu mutumia atĩ mũkũrinũ ndena bata na mutumia rĩciarĩ nĩ mutumia nĩkĩo njĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ mutumia wakwa ngĩruta kĩremba na wakwa ti kuohoete akĩruta wakwa nĩ ndũraga caruni na ngaikara thĩ to ngenagio nĩwe ahana ũguo na rĩu tũka rwĩmbo-inĩ wa Chafua Bibi nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa ndĩmũhũraga ona twakinya hau ngenagio nĩwe ahana ũguo rĩu mutumia ũcio ngai akĩnyonania nake atarĩ mũkũrinũ na ndĩ mũkũrinũ tũkĩrana niĩ ndikũruta nake ndekwo na tũtũranĩtie nawe no tũrathiĩ kũrathimwo na mwana wa gatatũ na rĩu ena kautambi na ihe igĩrĩ rĩu ena kautambi ena kamisuni rĩu tũtũranĩtie ũguo rĩu niĩ ndagio nĩ arahana ũguo rĩu tũgũtirĩ mũkũrinũ onaũ rĩu mũtumia ngai witũ ti wa kũrinũ na andũ ngai witũ nĩ ũmwe tũrahũnjia ngai wa andũ othe rĩu cagacaga-inĩ ĩyo no ũrĩa itangĩruta kĩremba tondũ ingĩruta nĩ anjĩra ndikarute na nĩ ngamwa ndakohe no mũtumia ngai witũ erire Samueli atĩa Samueli 16:7 we ũguo warora tiguo ndũroga thĩinĩ nĩguo ndiroga nja ũguo inyuĩ mũroraga nĩguo ngai erire Samueli ũguo naniĩ ndiarorire ũguo ndarorire
o uria Ngai aroraga na ngikiona kiria ndakimathaga riu koguo mutumia wakwa akoragwo ari mundu na tunjagia na Ngai uguo na tuona ni tumundu tuona ni tengera kwa kiremba tondu na riu kamwe kanene kukanjira baba nikio mkubwa kama nitafuga kama fuga tondu uriko haka nini ucoke riu no aikora kurinura mai kana ubara wenwa to wa muhire ari mwana riu ngakaganaga nakio riu reke kinyire mugima eho auge ni ekwenda riu kauna ni ndegete tondu wa kanene karagwa nataka nataka riu ni ndege kera uri ni gikohete riu koguo riu Ngai ona muthuri angeruta kirembai maikanite na benjaria na akurino tondu mukurino mungeikania muri akurino mwarute kirembai kiugo tigatumeki ati ni kiiganu mutigane atakire Ngai aruta umri arute Ngai tondu anaruta Ngai ni kiremba aruta mutithie na mbere kugoca mwathani ni igana marutete nginya ahunjia mahunjagie nginya hakuhĩ irema ikamamoka na marĩ na iremba matwĩraga nginya njenje icio matwĩra marĩ na iremba koguo nĩ kũruta Ngai nĩ kũruta Ngai koguo mũtumia wakwa nĩ mũndũ na ndĩmũtwara caruni ngaikara thĩ na kũrĩ andũ moragia kaĩ mũkũri nũ kana mũgũrũki ndamera nĩ wendo tondũ mũtumia wakwa ndĩmũraga na wendo na rĩmwe ndĩmwĩraga rũgame harĩa rĩu nĩeroreire rĩmwe garũrũka ũguo mwana nyingĩraga na mũrango Nikira mwangu gecira tarifunjo ndoka nayo yo no bara ya wendo tondu ni tuaga ni le tarugorora go chafua bibi kill your wife with love and peace de rutete 1 Corinthians 7 nyepo cia koruta maandiko ini 1 Corinthians 7 thoma uigure mutumia geiro nona ngaigira murango ngamuria my dear my sweet ya nyina maina no ngurage na wendo ngamurugira iguru riu kiyo weke kumuraga akamba kahauka aizo wakuigwa ni wendo gake kera no mauri atumia ao mutumia ũngĩhũra na wendo na thayũ nĩguo nyendete rwĩmbo rũu ona arĩa agĩtheria o mũthenya kũigana ndũkerorera bara ũrĩroragĩra ũcio waku na kĩndagwo maheo gĩtheri we mũthikĩrĩria ndũkahe mũtumia waku gĩtheri tondũ igua ngiuga ona ngĩrĩa gĩtheri o mũthenya we kũringana na ũhotithĩtio nĩ Ngai Thengio mũndũ aiga mũhunjia ũcio njonjo mũno etagwo Kadeji haya andũ nĩ marakena mũno Lydia Munio akaiga salimia Charles Kibogo sana haya na ndathi gũthoma ndũmĩrĩri ikaingĩra mũndũ wĩ haha gwĩtwo Grace akenire mũno na nĩ akenire mũno nĩ hau aiga coming soon haya tũtarĩrie rĩrĩ nigetha tuikirie ndero tuikirie na rwĩmbo rũu tũtigai gwetua kware ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩa wendaga kana nĩ message ĩrĩkũ wendaga ĩkinyĩre eroreri na thikĩrĩria a rwĩmbo rũu rwaku tigai gwetua kware nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kwa Wainaĩ tũkĩnyua macori kũũria onangĩ nĩo mahũragĩra ngita thaa ici tũtakoragwo na ikamba aya mahũragĩra ngita cia kũihũragwo nĩ ikamba na nĩ nderia andũ matigage gũtũ challenge twathiĩ twakinya hau wa challenge nĩ ngũkwĩra tondũ Ngai augĩte gũtũ na ngita ciothe cia mĩthemba mũru nĩ ciugo iria ũraruta kanua kana nĩ iratwara mũndũ moyo-inĩ kana iratara mũndũ kana iramũrũnga no ngita no ngĩhũra na ihana atĩa mwathani augĩte gũtũ na ng'ambi ciothe cianĩrĩire rĩu haha wagweta rwĩmbo rũrũ rwĩmbo rũu ndarĩhĩirwo nĩ Ngai nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndanyua na kũu ndonaga o andũ ahonoku makaingĩra na agathiĩ harĩa mbere kaunta-inĩ akauga kawaida kagũthĩra hau na akauma na maandĩko ũngĩthoma nĩ mararega ũngĩthoma 1 Corinthians 5 kamweri ga 11 yugĩte tiga rĩu yugĩte nginya kũrĩanĩra kauga mũrebi mũmaraya mũici ikagweta othe mĩhianano mũndũ othe ũreĩta mũriũ na arĩ ithe witũ mũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo kũrĩanĩra nake maandĩko maugĩte ũguo tigai gũtua ngore harĩa ndarutire Jeremia kamũgari ga 11 17 yugĩte atĩrĩrĩ tigai gwĩtua ngore ĩrĩa kũmagĩrĩria matumbĩ mothe nginya ma nyoka yatũrĩkia nyoka icio ikameria koguo rĩrĩa wĩkũũria ũkomereirie nyoka nĩ igakũrĩa nĩwona ndakauga atĩ indo iria ciothe ciũkĩte na njĩra ĩtarĩ na mwathani we mũndũ mwĩtĩkia ũguo noguo Ngai acininaga nĩkĩo ũrakora nginya mũini nĩ atira na njĩra ĩngĩ tondũ agerire njĩra iria itagĩrĩire mwathani akĩoya rwĩmbo rũu akĩnjĩra atĩrĩrĩ handũ wao maandĩko macio methanĩte nginya kubabu ũngĩmathoma kĩũria mwathani tondũ wĩtanĩte nginya kubabu no kauga tiga ngware
reke njoe ngware to ndauga kubavu andu mekwenda rumana ngioya ngware ngitiga kubavu ngitiga kubavu mwandiko-inĩ ngioya ngware nĩguo rĩu gĩthondeka rwĩmbo ngai akĩkĩa ndũmĩrĩri nĩgetha rĩu ithuĩ twĩna nyĩmbo cia kĩgoco-ĩ macio nĩ maruga-inĩ metagwo maruga-inĩ ma andũ arĩa atendi maruga-inĩ ma andũ arĩa reke tũikĩrie ndagĩka citũnithiĩte mũno nĩgetha tũthakĩre mwĩroreri rwĩmbo rũu tũgũcokereria ikereka rĩu rĩngĩ mũndũ gwĩtwo twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu tigai gwĩtua ngware nĩgetha mwĩroreri akĩrorere na agĩthikĩrĩrie. Mwĩroreri nĩ twacokereria rĩu rwĩtagwo tigai gwĩtua ngware na nĩwakĩigua ciugo njega mũno na ũgĩthikĩrĩria ciugo icio wega nĩ ũkũigua rwĩmbo rũu nĩ rũraria nĩ rũrakwarĩria we na rũgakĩarĩria mũndũ ũcio wĩtua ngware kũregwo ũkomereria matumbĩ ona ma nyoka ũkĩmenyaga atĩ wona matũrĩka nyoka ĩyo ĩgacoka ĩkũrĩe. Tũthiĩte na mbere wega tũikereka-inĩ rĩa gatatũ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ nĩgetha ngĩohore mũndũ ũgwĩtwo Charles Kibogo na mũtumia njĩra ngũgĩithia thekete mũno Mwajira ngũgĩithie mũno na sister yake wa Rampadi Mama Santeo na Mama Jamu me mĩtambo-inĩ nĩngĩ mũno na me mĩtambo-inĩ no nĩ ũkũheo ndagĩka ĩmwe igĩrĩ yaku kũmagwĩta nĩngũkũhe ndagĩka igĩrĩ nĩngũkũhe ndagĩka no nĩgetha rĩrĩ wĩna mũgeni harĩa na nĩ ũkũnjĩrĩte atĩ na niĩ nĩ nyendete kũrega iheo kũnjĩta mũgeni ũrĩa nĩ DJ na tũkwenda onake aigue nĩ mũndũ kũrĩ na mũndũ andũ aingĩ iheo cia andũ aingĩ nĩ kũragwo ciũragagwo ũgakora atĩrĩrĩ wĩna handũ tu na wĩigĩrĩre mũndũ handũ ũtheri-inĩ onekane na ateithĩke no nĩ wamumire kanya kau ka ndagĩka ĩmwe ndingĩenda gwĩka ũguo rĩ ngwenda ngĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna haha rĩ akorwo agĩũka hau rĩu wacoka rĩ twacokereria rĩ we nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũgũcoka ũgeithanie so mũndũ ũgwĩtwo Jose tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkengakenga na he mũndũ wakenio mũno nĩ rwĩmbo tigai gwĩtua ngware na akaiga cũrĩ njega mũno etagwo Titus wa Out of God Insurance. Asante sana andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ atĩ eraga mũtumia arũgame gũre na kũu atĩ mũhunjia ũcio nĩ romantic. Asante sana andũ wĩrĩ nĩ nyingĩ njega mũno no mbere ndaya reke tũgeithio nĩ DJ pero atĩa utina ũrũ wĩtagwo DJ ũrĩkũ? Wĩtagwo DJ Wine Press. Wine Press. Wine Press. Na ũtukanagia nyĩmbo kũ? Ndukanagĩria kanitha rĩa Joy Assembly. Joy Assembly ĩkoragwo kũ? Gĩthũrai. Gĩthũrai. Kwanyu nĩ Embu? Gwethu nĩ Embu. Rũnyenje. Ndũkinyĩria andũ arĩa mũtukanagia nao kana arĩa andũ anyu ndagĩka ĩmwe tu nĩakethia mami na gĩtonga wako etagwo Wandũgũ kuma Gĩkomba nĩguo thank you mũno ndakena na naguo hata wendaga gũthiĩ TV-inĩ nĩrĩriragĩria na ngakena mũno ndetwo kanya gaka thank you mũno tũkũhoya Ngai tondũ Ngai nĩwe wonaga merirĩria ma mũndũ na akamahingia rĩ mũthenya ũmwe arĩkũhingĩria merirĩria ona ũngĩgoka gũtukania nyĩmbo gũkũ gwa Gĩkũyũ rĩ nĩ ndigagĩkena mũno thank you mũno na Ngai akũrathime mwĩroreri tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkengakenga na atĩ na mũndũ ũgwĩtwo Charles Kibogo na rĩu tũikĩrĩka-inĩ rĩa mũico rĩa tabarĩra ĩno rĩa part 2 gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩgetha ngĩkorwo ngĩrekereria Charles no itanamũrekereria mũndũ gwĩtwo Cecil Wangeshi nĩakenio mũno nĩ rwĩmbo rũu rwĩtagwo tigai gwĩtua ngware na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Lydia Mũniũ nĩakenio mũno nĩ rwĩmbo rũu na Njeri wa Nyamĩtĩ onake nĩakena mũno aiga atĩ hau hena ki Agnes Ihiga araiga rũu rwĩna ki rũu rwa tigai gwĩtua ngware Akũbi Pilot geithĩria mũrasta ũcio wagĩthio nĩ mũgeni waku nĩagĩthio nĩ mũnene mũrasta ona mũnene mũrasta nĩ wakũrĩa Rũnyenjes na aiga mĩtambo-inĩ anjĩra ndĩmũgeithĩrie DJ ũcio asante sana tera DJ ũcio athake ndehera thayũ okay eterera o hau mĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtwo Monica Kahagi
ndarekereria mundu gwitwo Charles Kibogo nigukorwo ngiguthakira rwimbo ruru rwa Magici. Aya tukirikireria cokeria andu aya ngatho tondu ni uyu waruta nyimbo ciaku ni maciroragira na ni maciendaga angi ni mekiraga skiza macokerie ngatho. Mwirori wa Eko TV so agukenga Ngai agwike maundu mega muno niguo tondu ni undu wa kwenda nyimbo ona messages murandika ti kawaida ti kawaida tu ona gukorwo ndiguku ona ne guliganirwo na kwira Ngai ni wega ti kawaida getha ciake no tugi wake giki ni kiama korwo njikarite haha makumbi ti kawaida ni tha cia Ngai koguo we mwirori Ngai wikaga maundu mega we wendete nyimbo ciakwa we wendete wini ucio wakwa tithiro ne ndi iheo nyingi tondu ndio muini ndio ndungata ndio MC na ndio comedian he comedy ndutete na kondethiete muno ndanyitani na ndu tukiamba twegate no ni ndikiheo kiu niguo good nguga Ngai wa muoyo amwika mwega na murathime na muthie na mbere na kunyitirira tariu nona tariu we indo inaga rwimbo kauga hutia kirio tari niguo mundu rwimbo ruo ngekua na mwiri mundu ngekua na mwiri tungihanire tuinana kuria niguo ona no agukua kirogo urauga wako ni ngari utari hutia wako ni njumbo utari wire mwathani nikio njuga atiriri Ngai kiambiriria kio menyo ni gwitigera Jehova niguo mandiko marauga no kuri maundu tario gwitigera Ngai kumwira to Ngai nake ni athuire kigua thi umwire maundu penene maku mathiri ona ndu ingi urona ni nyina nginya nyimbo cia uthondeka micii tero nguru ta ika 10 niragwo eka ici turero 10 ni atumia turime baba tukihota kurima tiana tutuirio ni sebe irio iria matuheaga ni kabo haindire mwathani ni micere na machipo eka 10 tukurima tiana muthuri mbere yakwa bakwaja kurima eka 10 abago kahoya Ngai na matara ni ukaiga kando tiga gwaka ya gorofa ndirio urarima mugunda wahota kuhunyirira noremwo ni kujeraria tigai gutetia Ngai atumia ni eka 10 igai mathigi kando mucenjeria athuri mirire tigai kuhurireria athuri irio itari na rethi ni marugirwo manyeni nyegocuru na avocado nyinaga nyimbo cia ukania andu meria cia kugoca Jehova ira cia kuringira na cia cia uthondeka meci aro tarane cia uthondeka meci tiga tutari na mathaa na akaindi gwita kundu goku ringi ndwakenia muno atiriri tucoke thutha ni last year kana ni 2019 wa riria wa murirwo gutuika mutungatiri kwa December 1 last year ni ndio ndio ndano ichiro to ni Ngai wa jitire na Ngai angiguta na kwire ni ndagwitai ni murutire wira wa Ngai tondu wira wa Ngai ni muingi niguo andu arutire ni wanini andu ri njua no mende guka kanitha-ini gwaku ni njua andu matiboekaga na uhutagia ku wa muru wa biye kuhutia ku kuria Githurai kanitha-ini wa Joy Assembly Church Joy Assembly Church Githurai kia 45 kana 45 andu etagwo Murika Mwici na wa mwarimu wa maguta ma Reverend Kuria Reverend Kuria ni mundu nikio yakuratirire uthiku cigutirio horo wa kurino na andu tuothe turi a Ngai tu ucio ni wajitirie maguta mundu ucio ni mutungatiri wakwa na acio ni mageithanitie muno nginya chere-ini wa kanitha ni ageithanitie no akinya wa ngeithie ndu njui no aendeka igirike ndirakwendeka igirike no tororete no harendenda he kindu ndoneta wanjigeria ukinjita handu ngigwita kuria Triangle branch kuria Isiri Kiambio ni branch ya kanitha ya kanitha Isiri ujagie kuria Isiri Kiambio Kiambio no ndu muna Isiri ne nyitanu na Isiri ndu ngimenya Kiambio na Isiri ni toro ne tuma andu mone tari kijiji fulani no nyumba ne nyitanu ciothe na mahiga ndu ngimenya to ne nyitanu Sunday no more 14 ni the Valentine Sunday no good kunde kuru ndeke huchagia na nikiona ngigutumira ngakurira uketonde ni rasigana ni ngoka kugeithia andu ici service ikanjiriria kiroko kuma thaa 4 tondu na kuna matigathoma magoka twanjie guku kugoca Ngai arafu tugiethaga mbia cia kugura macini cia ku keyboard uguo nigetha Ngai agocwo good ni ngoka
Nengoka tuthome hamwe. Ngai agwika maundu mega muno ni njui ni ngui we mundu mwega no andu muguaga makumbi ni mwega muno tondu nginya nduthagia nginya mundu munini wenda kumuoya muno no bia tunyitanirire riu tukirikiriria nikukienda riu ngikuhenda mugwe mwana nuthu ngeithia andu othe wambirie na atungatiri nigetha tuthie turikitie nigetha tondu ngwenda tuhutirie na ndagika imwe hau raiga chafua bibi no nginya ndio ruru tukuikara ru okay ndagaithia mutungatiri wakwa Reverend Kuria na tungatiri arangi othe tondu ndiota kumagweta maretwo niguo na njuke ngeithia andu kanitha wa Joy Assembly Church chiaridi othe njoke ngeithie musiriko mwe witu wa Kigoco onake ningenda rimwe ihinda ria kinyoka mwita guku ti muini no ne tongorogia Kigoco muno nginya gathina muthondeki wa thimu wega twete mu Kenya haria Isiri Eastmart hau muthondeki wa thimu wega tuna TV athondekagira hau na ningina TV ciake hau ni ahingorire Gikuyu TV umurite nikuyekire ni mukenda mu Kenya athondeka indo Amos Mariga riu onake agaithikira ho njoke riu ngeithie andu angi manjite kugeithia muno ndona me mitambo-ini manjite kugeithia muno metagwo na mundu nguriganirwo ndu mundu naugwa ati ageithio gacogo kana ni watho wakwa ni wekati ciaridi ni akujite kugeithie niguo wa kanitha na shirika kanitha haya na andu angi meho metagwo Shirwa Mishogi wa Mungetho Njoki wa Bajia wa Mungetho Wasoni wa Magathi na Kiheji giake ti Magathi Shirwa Kativoi mwendia wa matunda Mungetho na itekuriganirwo ni Njoki wa Kadosi murimi wa nguku na bata woma othe me mathara na me mitambo-ini ngwiroreire marauga so iko chojo sana igwatio ni njui nange bado no matumire ngeithi na nge maura thimu thimu tiga kuhuraga indo twe mitambo-ini tondu ndikiriria silence marauga salimia nini makumbi sana tunampenda hiyo warugeretho triple sijui Muraya wako wengi sana triple Muraya ndimu ni shabiki muno wakwa ni shabiki triple Muraya ni shabiki muno so ino yaku ni urwagiro muno onacho murauga ndiranyita uraririo ndiambirie metheirio ino ya digital tondu gwakwa ni nyitaga na riu kuri andu ria marauga ni meroreire koguo nae taranyita we cui kana wapatabati iguru na ugure irio ya digital tondu cui ino ni kenagia andu muno na ntumiendete muno ni uri favor ya Ngai na ukinyere hau na kwinyihia uguthi kunena muno makumbi tondu nie ni kwendete hakwa na ngoro na andu ni makwendete na tondu nacio ni makuona icirie ni njui maguthana ta mutongoria no tondu wi ndungata Ngai na ukiri iheo nyingi ni ndanona tuhunjirie na kurere muru we muini uri ona maundu maingi uri o chef no nduremweta na ni njuri o muru wale ngiramwitire tiga ni kimathabu matano kaega riu no guo na ni njugaga ikitio mundu mutheru we no ngiamba gukwa tondu we kumachiria riu ndauga ni wathondeka nguo cia designer na riu ni Ngai ugoci wa icokere Jehova amen Just Fogo ni comedian kabisa ametuchekesha sana hapa siku nyingine akuje usio ni Titus Auto Guard Insurance Agency ni ukajita hero comedy ndutete etagwo roho wa githura iko ateka roho wa thenge ona ne njugaga atiri makumbi watho ukora mundu agitwo thenge wakora mundu agitwo mukora no kore areko uguo enge ikaga ngau atiriri nawe witagwo me tigana na umethio wakoro witagwo me koro ime gwakumocie tiga gutwara ume miciene na barabara ume wakuga thenge tugatira mwathani naguo ni njugaga uguo tondu ariri andu meretwo ritwa ukona mundu aretwo Ndegwa andu etwo Pastor Ndegwa areka maundu mekagwo ni Ndegwa riu no njugaga ungigira nugu ikondo ucoke wige ngirigana nugu ikira ikondo tondu akiri ciayo no cia nugu tanjira koro witagwo nugu wikage ota nugu ni irathimo cigana teige kura muhuro ariwa waigiro ngirigana na ikorobia ukwa ikorobia ugatiga ngiriga tondu wetirwo ritwa uikara tario ero ngonyinete ruhana uguo na riu na nyingire rugo rutagwo tagwo andu meciria makario no gwake hero ngijugite
makombe ngirekereria mundu urakora ni una gitanda kimwe igiri ithatu gatetia ngai na hana waerikana ngiriuka to muthi akurutira wira itanda riu nite ni nyingi no kono ciume ha nginya thika he andu njirite mwathani atiriri ndiguthire na nyundo ngiuga atiriri gitanda kirioro na haria kona kiu ni kirio tu komwe thita ndaringire thi omu ngira ngai ngarama ya gitanda baba ni yaku kuma ndau na gitanda na ngigutha guoko tu kuna nyundo ngiurira mwathani ni andihite ngarama yothe gukwa mucii no ngeni ciange Ruakora mundu yatetirie mwathani tatu namba yaku gaya baretia namba yaku na no mende ona gukasa andu makone kanitha-ini kuria iciri amen teithira namba yaku namba yakwa muthikiriria wa Eko TV ni 0711 222 118 0711 222 kifogo mugwanja emwe igere maita matatu na emwe na inyanya. Aha, amen. Good. Andu makenete guku muno ni na maundu maingi matigithira no ngadi ukarege guku ni uri ukarege ba andu ni makena muno. Haya tukurikia ri ndi na maundu maingi hena rumbu rutauga kendiko tekakeni kahagi ndakuria andu makihana na gokire mu ni ngiona undu maundu macio ni mahandika ni muhunjia muhirega wa Mori akihoera andu muhirega wake wa Ndegwa amahoera makihonoka mugwanja rugo rugokire hau yakinjira rutaru boru ndaikeo tondu amahoera maikara thi acokira kiugo moke manyua maguta moka kunywa maguta ndake mahaga kama thwa mugongo ngiona wakana ni aligoya ngiona uyu ni mwiri maguta nyu mwathani akinjira rutaru boru ndiuga muhiriga uyu wa Ndegwa na muhiriga wa Mori hindi ria murageithania ngithi cietagwo hagi ni hari na gakemiko kadaimono korugari karahukaga hindi ria kona ni mwaka matana ijono rumo ndero barukaga keturikiria hau bana baitu rwambirire tuhutire tutariria uhoro wa rwimbo ruru to Chavua Bibi ngetha turikiriria naruo ndaika citu ithiete guthi tondu nuo tukuhingana kuo Chavua Bibi Loboro njuga gatiriri kill your wife with love and peace Chavua bibi yako na amani na upendo niguo mutumia waku ari ndoraga tu ari karago na thayo niguo koguo ru ngiruina tondu njuga atiriri mundu ni ageragie ukoro iri ciothe agithimena mutumia na nikio nyine turi kuro utaguseku cia Kenya uhoro wako ngera ngai ndigucokorora ni ndiroaga matuine na bibiri na mutumia wakwa nugwe gwatiri ni ndiria ngero wa matu tondu tuhingirwo muno tukirora niguo thondeka waku guo murage na wendo ucini ukugia thayo kaingira na murango na wendo maundu mothe weka na wendo ona mbere makumbi mbere othiete ona ni njira munja wakwa ndona mutumia wake ari smart kanitha kamuria ni ukumwirite koria the kana ari smart wa kumwira tukumwira kurinu ajia ndio kuria ndirwo ni ciana ni smart ugicoka nyumba ria mamwirite ni smart no mumia nginya ta abagoka mwiro kamwira ugama maidia sweetheart uko smart sana no kamwira nginya shape area nayo akonde mwiraga ni bottle shape ni hero gonyire tero go shape cia Kenya gyo coro ni tumeta muno tuwego nginya dereva nyingi guithagia ngari kirorera shape cia Kenya gyo coro ni acikara o makombe na ndire kindu ikiritwo riu mogo riu ngira mwathani atiriri shape ciana Kenya gyo coro ngai dereva nyingi ni cikuaga sare barabara-ini no cici ngai kuja murembo karia pambere kajia gwikira ngia mathogonanio urenga ngi thukire rora riu no Chavua Bibi mekuru igura utonjuga atiriri penda bibi yako simpimie upendo mupige na kisi wacha kumuhurumia atakigojeka dawa ya moto ni moto daktari wa bibi ndugu yangu ni mapenzi ni maandiko maugite good no igwa
ni maandiko ni ndwana na maandiko ndipo cia guthondeka mĩciĩ cia gũkania andũ mehia na cia kũrikĩra nĩnyirĩte na no ngagacoka tondũ kũringĩte thoko mĩci Ngai nĩgetha nginya na mũcuba Ngai tũtũraria ndinautia nĩ ũgacoka hĩndĩ ĩngĩ reke tũrĩkĩrie hau gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ thengiũ mũno mwĩroreri we watwĩrorera niĩ ndigĩte handũ tondũ nĩ ndigĩtie gĩcunjĩ kĩmwe gũcoka haha nĩ wikare gĩgũkorwo gĩkuhĩ mũno tondũ nĩtwaiya ndagĩka cia gĩcunjĩ gĩa gatatũ no nĩ njũĩ nĩ wakena nĩ tondũ ndona ndũmĩrĩri iria mũraiga mũkenete gũkena mũndũ gwĩtwo Chafua Bibi nĩgetha tũkiumagarie mũndũ gwĩtwo Pastor Charles Kĩbogo na